tuma Rama 22 muhadini 16 yede na kwa jihoro wozo ni nego thikagiririe na ndugateithio ni Ngai yeda ninge mundu angiuha muiretu utoretio nake akome nake ndari hingo atakaruta ruracio amugure atuike muka na riri ile wa muiretu angirega okurega atwarwo ni mundu ucio ona hindeo ndari hingo atakaruta mbia ota iria ingiracirio muiretu akigurwo ugai ameni muiretu wothe aigwo iguru ria muthuri na nikio ndakwira roho ndagaguteithia na nikio ndakwira Ngai ndagaguteithia airetu akang'ara me iguru ria kang'ara Ngai ni amwikirira watho atue kiria ariendagia haru ni okagira njiro mendagio agaciko mendagio tia gutwara githomo kiingi ugikurinaga kwagwetwa njohi ukaga hehe ukagwetwa mbaki ukaga titi ndugateithika waigua kwagwetwa njohi waigua ndukuruta tigana ucio na ukone mukurinu thio cario ngi tondu gathuri kaweta ngoma kwanjarira ke muoyo ni kegega gakuo gatwaro na haria kienda kia ikumbi gokiraga getuite kibaba niko kibaba gotikoragwo kibaba gokira kahutia mwana bishop agetwo twetana iguru kwi Ngai na Yesu mukori witu amen tugwetana ringi Ngai na Yesu mwathani witu amen matatu ni maku Ngai na Yesu mukori witu Jesu makarugamana na shaitani na tondu kwanyu mutiria iciri tumwire atunebaki tumureke ogwo no gwo gothiaga no tondu mutire roho mawira macio ni moroho onaga andu aya me roho na ndakwira umuthi rucini niguo njererwo guka kwa baba ngurutagira mundu igongona nguthimaga atiri kaima no itume milioni 7 cia guthii Israeli tondu wa muheroro na ngoima igiri mundu ni murwaru kansa ya kiongo aga trauma ahicinetwo India ewo ngumo ya muhunjia kagarare nikimuriaga rimwe tondu ejuga gutire kansa na bakorwo ri nayo ukore okorwo niri kwanyu ukore tondu nie ndi muira wa 2-3 nyonete no ndire ndona kansa nyonaga ndurume nyonaga uke nyonaga kabuti nyonaga ruhiu rwa njura haleluya.